Mathaine ma thaa ithano cia kiroko niguo ndege ĩno ya Egyptia ikinyire guku bururi-ini ikuite ihuba 225 cia murigo wa mbere wa maratathi ma wuikia wa kura cia giturwa kia upresident kuuma muciĩ-inĩ munene wa Athens bururi-ini wa Greece. Rungu rwa ũgitĩri munene ũbũkori wa maratathi maya marĩa nĩ ma kaunti 18 iria nĩ hamwe na Nyeri, Nyandarua, Tharaka Nithi, Meru, Kilifi, Kwale, Mombasa, Lamu, Machakos, gatagatĩ kaingĩ wĩkĩrĩrwo wĩira nĩ maabitha kamĩtĩ ya Ithurano na mĩakanio IEBC arũgamĩrĩria ciama cia kĩũteti o ũndũ ũmwe na anyiti itemi angĩ. A pallet carries about 54 boxes, and the content of a box is the ballot papers that are supposed to be in one polling station. The company has an elaborate pallet tracking system or safety system where pallets are given codes that track them from the factory press in Athens to cargo planes. Ringana na ndũmĩrĩri ya IEBC ihuba 865 cia maratathi ma giturwa kia president nĩcio itanyĩtwo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrigo wa kerĩ wa maratathi maya wa ihuba 300 ũgĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ tarĩki 29 mweri ũyũ, naguo mũrigo wa mũico wa ihuba 340 ũgĩtanywo gũkinya thikũ 6 mbere ya gĩthurano kĩnene. There are 65 million ballots out of the total 132 million in the Commission's warehouse. IEBC no ihithuririe nĩ marĩkĩtie gũcabithia register ya aikia kura. Ndeto ĩrĩa yũkĩte rĩrĩ ciama itiganĩte cia kĩũteti ithiĩte na mbere kũgucania igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũrĩa ũkahũthĩka gũkũrana aikia kura thĩinĩ wa ceceni cia wĩikia wa kura. The voter register is cut into the number of voters in that polling station. So yes, it is available, but of course the commission has also put protocols on how that manual register is going to be used. Kamĩtĩ ya IEBC itanyĩtwo gũcabithia maratathi milioni 132 ma wĩikia wa kura no kũringana na arũgamĩrĩri a kamĩtĩ ĩno. Macira ma ithurano marĩa makomete magoti-inĩ nĩmo mũhĩnga mũnene harĩ ũcabithio ũyũ. The last delivery was to be done on 29th of this month, but because of the late court rulings, we are going to have the last delivery on the 3rd of August, which is at the extreme, really extreme end in our operations. Gukinya kwa maratathi maya gũkĩte thutha wa IEBC kũmbũka kwa ihinda rĩa thikũ 5 na andũ angĩ 13 kuma ciama na honge itiganĩte nginyagia bũrũri-inĩ wa Greece gwĩkĩra wĩira ũcabithia wa maratathi maya arĩa macokete na ndũmĩrĩri atĩ nĩ maiganĩire na ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere. The monitoring delegation is impressed and satisfied that the printing process is properly executed and the control checks put in place are sufficient to safeguard the integrity of the ballot.